Magana ma aikari a Kiganjo Thika nĩ magunĩkĩte na motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega kĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ. Joyce Mopero akiuga andũ aingĩ maroneka mena thĩna wa gũteng'era gwa thakame hamwe na kũrĩa irio iria itarateithia mĩĩrĩ yao. Mĩrimũ mĩingĩ twana ũmũthĩ twana andũ aingĩ mena blood pressure. Koguo nĩ kuga andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire kĩmeciria, angĩ mena cukari na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kawaida, no mũno pressure nĩyo ĩ igũrũ mũno. Na nĩ tuona andũ makĩria ma 200 na ciana makĩria ma 100. Okay, aingĩ arĩa magũkĩte nĩ mateithĩka tondũ nĩ tũkũhotete gũka na ndawa cia kũmahe. Tuona andũ aingĩ maima na pressure nĩ twamahe ndawa, angĩ maima na cukari. Koguo no njuge tũngiuma na ũhoti mũnene makĩria ya ũguo nĩ tũngĩhotire gũteithia mũno. Koguo nĩ ndĩrahoya well wishers na thirikari yũke ĩtũ support igatũteithĩrĩria program ta ici, tũhote kũheana ndawa na tũhote gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa wothe ũtangĩhota gũkinya thibitarĩ. Oho Akenya makĩũrio gwĩtĩkĩra gũthiaga thibitarĩ handũ ha kwĩgũrĩra ndawa nduka-inĩ. Tondũ mũndũ nĩ ekũmenya akorwo thĩna nĩ wa kũgũra ndawa chemist, mũndũ nĩ ekũmenya handũ ha gwĩtũma chemist ũgathiĩ ũkoria ndawa ĩrĩa ũrenda na rĩngĩ tiyo ĩrĩa ũrekĩra rĩngĩ tiyo yagĩrĩire. Koguo huduma ĩno nĩ njega. Maũndũ maya nĩ mega tondũ rĩu korwo yakuhĩrĩirie na ĩgoka na ndawa rĩ nĩguo kũngĩkorwo kwĩ beta, tondũ gathĩna kau ndĩrerwo okorwo nĩ kanyamũ karegeire ritho rĩ kangĩ akĩrutĩrwo haha ndingĩatinda ningĩ ĩgĩtũmwo kũndũ kũngĩ. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ matongoretio nĩ Susan Kagendo makĩũria mĩbango ta ĩno ĩtabanagio mahinda kwa mahinda. Siwe sinaletwa. Nimepigwa mpaka sukari, hata kama ingali imeambiwa iko chini, lakini nimeshukuru sababu unaona kama tungeenda mbali basi ingekuwa pesa mingi. Unaona kulingana na ile wakati tuko kwa sasa, tuko katika hali ya kutokuwa na pesa vile. Mote kumea mutaratara mwega wa kurora andu mirimo era mathĩnia tondũ nye marathĩna mũrĩmi nĩ magakua nĩũndũ aka mũrĩmo kanini mathi kũra macinani kũu andu matahota na kia kũrĩa kĩthweri mahota makinyĩria services kũu na Ngai nĩ akũmũrathima. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.